Mwathani arogocwo. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩega? Na ndĩ mwega nĩ tondũ wa Mwathani kũhonokia, na mahinda maya nĩ ndĩkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩaraho kĩa Ebeneza. Ngai amũrathime nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na gũtũria na maitho maku marĩ tha. We mũrĩithi mwega, ũũ ũtũrĩithĩtie na ũgatũma Mwathani tuone mahinda maya ma ũmũthĩ, rũcinĩ rwega, tũrĩ muoyo ona tũrĩ agima. Nĩ wega nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa thakame ya Jesu ĩyo ĩitirwo mũtĩ igũrũ, ĩyo ĩtũtũrĩtie na ĩgatũmenyerera na ĩgatũiga Mwathani twĩ rungu rwaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ ũtuĩkĩte wa gũtũtũria ona Mwathani, ona gũtũhe rĩera rĩega, ona gũtũhe andũ tũriganĩtie nao ega, ona gũgatũhereria ngũĩ. Tũtikoretwo nĩ maũndũ ma gũtũmakia kana ma gũtũrĩria nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya ma rũcinĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte wega. Tũkaririkana andũ aingĩ Mwathani mena maũndũ mamakorete, ũgĩtuĩka Mwathani wa kũmokĩra ona kũmarathima, ona Mwathani kũmeheria ing'ũki icio imakorete, ona kũmahonia, ona kũmahoneria bũrũri wao. Nĩtĩkĩra Mwathani kũmateithia ona gũgũcokerera arĩa makũremeire. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mahinda maya tũkĩnjia service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkagokorwo gwaku Mwathani gũtwarĩra hamwe na ithuĩ. Ũtuĩke wega na ũtũkirĩre, ona ũtũthambie na thakame ya Jesu, iga tũgĩtuĩka gwĩtĩkĩrĩka nĩwe tũkĩruta magongona maya, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo tũcokie ngatho. Amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo namba 29, "He maguta tawa-inĩ njakanage." Bwana asifiwe. Na tũkũina rwĩmbo rũu tũkĩinaga Hosana. Bwana asifiwe. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Palm Sunday, nĩ mũthenya ũrĩa Jesu aingĩrire Jerusalemu, na hĩndĩ ĩyo aingĩrire nĩ kwarĩ na ndũhiũ nene mũno, na andũ nĩ makenete mũno nĩ tondũ nĩ monaga mũndũ woka kũmakũra kuma kũrĩa mathiĩ maikarĩirwo nĩ andũ a Roma, ũthamaki wa Roma. No ũthamaki wa Jesu ndwarĩ wa kũmehereria ũhoro ũcio wa politics cia gũkũ thĩ, no warĩ wa kĩroho. Bwana asifiwe. Koguo rekei tũrũgame na igũrũ na tũgoce Ngai na rwĩmbo rũu rũcoke nĩ gũcoka kũmwĩra rũu rũngĩ tũkũina 29, "He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ, ndahoya, ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki, inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki, ndĩ mũtharaba-inĩ mũhehenje, ndĩ mũtharaba-inĩ, ndahoya, ndĩ mũtharaba-inĩ mũhehenje, henjaga nginya gũkie, inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki, inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki, ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, ũhe thayũ ngoro-inĩ, ndahoya, ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, Jesu agĩgacoka gwakĩa, inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki, inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki, ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage, ũhe wendo ngoro-inĩ, ndahoya, ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage, Jesu agĩgacoka gwakĩa, inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki maki, inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki, gĩkeno ngoro-inĩ ngũgocage, gĩkeno ngoro-inĩ, ndahoya, gĩkeno ngoro-inĩ ngũgocage, ngũgocage nginya gũkie, inai hosana, inai. Hosana, Hosana mũthamaki wa thamaki. Inai Hosana, inai Hosana, Hosana mũthamaki. Mwathani arogocwo. Tuine Hosana nĩ tondũ nĩ okire gũtũkũra. Tũkũina rwĩmbo rũngĩ rwĩ hau namba 35, o nyĩmbo ici cia kũinĩra Ngai. Jesu we ũnyendete nĩ ngũrĩra harĩ we. Koguo nĩ tũkuina na twarĩkia kũina rwĩmbo rũu nĩ kuona kwa tũkũhoya nĩgetha tũgĩkiũ kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima tũrĩ ithuothe. Koguo rekei tuine rwĩmbo rũu namba 35, Jesu we ũnyendete. Jesu we ũnyendete nĩ ngũrĩra harĩ we, rĩrĩa mbara inene nowe wakũhonokia. Ithabaru-inĩ ciaku ndĩwe mũndũ mũthĩgi, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa. Wĩhitho wakwa nowe, na mũrũ wakwa nowe, ndikaingatwo harĩ we, njoya ũnjĩtĩkĩre. Niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio wakwa, na mwĩgitia wakwa, ũndorie thũ ciakwa. Wega wothe nĩ waku, wohanĩri no waku, Mwathani ndanyihĩrwo, njiyũria wega waku. Jesu ndakwamũkĩra, wĩ gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene. Jehova Ngai mwene hinya wothe, nĩwe twĩhokete na mahinda maya watũrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ twĩhokete na tũkerĩgĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarĩria na kiugo gĩaku kĩrĩ gĩtheru Ngai. Gũtwĩraga atĩrĩrĩ Mwathani atĩ o kĩambĩrĩria nĩ kiugo, kiugo kĩarĩ kuo, na kiugo kĩarĩ nawe, na kiugo nĩkĩo kĩombire thĩ, na kiugo nĩkĩo Kristo. Tũkahoya Mwathani kiugo gĩaku kĩ hinya kĩngĩtuĩka Mwathani gĩa gũtũgarũra ona gũtũteithia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkiuga kiugo gĩaku gĩkĩrĩ muoyo Ngai, nĩ tũngĩhoya tũngĩgĩa na hinya mwerũ kĩngĩtũhe Mwathani ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanaga na igũrũ, nĩgetha Mwathani tũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa tũrona na tũraigua, ona tũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa Mwathani matũthiũrũrũkĩirie, nĩgetha twamenya maũndũ macio Ngai tũkahota gũkũgoca ona tũkahota gũgũcũthia na gũkwĩrĩgĩrĩra. Mahinda maya twenda kũrĩa na mũhunjia akĩaria, ũngĩmũhũthĩra ta mũrũ waku wa wĩra, ona ithuĩ Mwathani tũraigua, ũngĩtũhe Mwathani meciria makindĩirie, nĩgetha tũigue Mwathani ciugo iria ũngĩenda tũigue na tũmenye, nĩgetha ciugo icio ciaku Mwathani ci hinya, kiugo kĩa Mwathani kĩ hinya gĩtũgarũre na gĩtwĩkĩre hinya, ona gĩtũcenjie, ona Mwathani gĩtuonie njĩra. Arĩa Mwathani nao maratũthikĩrĩria Mwathani mĩtambo-inĩ, ona arĩa megũka thutha ũyũ Ngai, ũngĩmarathima ũkĩhĩtũka kiugo gĩaku Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai Mwathani ũririkanaga andũ ake o harĩa marĩ Ngai, na ndũrĩ watiganĩria andũ aku Mwathani rĩ kana rĩ. Tũkana na moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrathime ũkĩhĩtũka kiugo-inĩ gĩaku Ngai, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na tũcoke ngatho. Amen. Thank you. Hallelujah. Mwathani agocwo. Mwathani arokumio. Nĩ ihinda rĩngĩ Mwathani atũhe kwamba kũina rwĩmbo thĩinĩ wa nyĩmbo cia kĩroho 263, nyĩmbo cia kĩroho namba 263. Oh. 263. Ndĩrĩikaraga thĩ no ngenete, ndĩ mĩkuru-inĩ no ya thĩna, Ona ndanoga ningĩ ndahũta, ndirikanage kĩrĩgĩrĩro. Gatagatĩ-inĩ ka mĩario mĩingĩ, ndeithia menyage harĩa he hakwa. Rũĩ rwa gĩkuũ baba ndirũĩ, nowe mũnyonia na nowe mũningia. Na rĩu ti niĩ nĩ mwathani, nĩwe ingĩmenya marĩa me makwa. Nĩ ũndũ nĩngũigua ningĩ nĩnguona, nĩ ũndũ wa roho ũyũ waheire. Ndeithia mĩthiĩre ndigathiĩ ta thĩ, o ikinya nginyagĩre ngoragwo nawe mahinda mothe. Thiĩ hurũkia baba ndikwenda, mwathi wakwa kĩnyite guoko. Morutani maingĩ ndikwenda, nĩmĩnoge ĩtarĩ na ũteithio, nĩgetha ngĩigua ngakinyũkia, ningĩ ngĩona baba ngakena. Wĩhumbũke nĩgũkenera mũhonokia, wanyonire anjũrĩte, akĩnyonia kamũgirito, gaka gatoĩo nĩ thĩ ĩno. Nĩkĩo nĩngũkũhoya ũũgĩ, wa gũtuĩka nĩ itindiĩ rĩrĩ, nĩ ũndũ gũtirĩ ona karĩgu kangĩ baba ingĩkuĩra thĩ. Ngũgĩka atĩa nĩguo ngũrane, o ikinya nginyagĩre harĩ we, nĩ ũndũ maya mothe marĩ thĩ, gũtirĩ ũigo wamo matu-inĩ. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda muoyo, na ũthamaki wa gũtũũria, ngũhoyage awamenyete, mwathi wakwa wĩ wa gũtũũra, nĩngũkũgooca baba menyete, nĩwe ũrĩ honoyuo wakwa. Ngiumagara akĩnyumagarie, ngĩcoka kĩnjoke Mũrungu. Ũiya baba ngwĩka atĩa, nĩgetha matũ makwa makũigue, wĩ hakuhĩ na niĩ Mũrungu, ndiconoka ngĩũka harĩ we. Aya nĩ warutwo mwathani, arĩa webanirie wĩ wiki, ũkĩmohania na rũga rũmwe, rũrĩa rũtangĩoneka nĩ thĩ ĩno. Ngũgĩka atĩa baba nĩwe, ngũgĩka atĩa wũi baba, rĩu ngwĩka atĩa, nĩgetha matũ makwa makũigue, wĩ hakuhĩ na niĩ Mũrungu, ndiconoka ngĩũka harĩ we. Baba mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya ona nĩ merirĩria maitũ mwathani, atĩ ũtũteithie nĩgetha matũ maitũ makũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũteithie Ngai nĩgetha tũgĩe na gũgũkũrana wega mwathani. Gatagatĩ-inĩ ka mĩario mĩingĩ mwathani, tũteithie kũmenyaga harĩa he haitũ mwathani. Nĩ tondũ rũĩ rwa gĩkuũ tũtirũĩ mũthamaki wa muoyo. We nĩwe ũrũĩ na nĩwe mũtũringia baba. Nĩ twagĩkũhoya Ngai wa kĩrĩkanĩro, atĩ ndũkareke maya mothe me thĩ no Ngai matũme ngoro citũ ciũrĩre kuo mwathani. Gĩtũteithie na nĩgetha tũigue mũgambo waku na tũũkũrane. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ngwĩraga gĩthomo andũ a gĩthũngũ, nĩ ngũharĩirie maandĩko marĩa ngwendaga tũthome kana message kana ndũmĩrĩri ĩrĩa ngwendaga kũhunjia, no oro rĩmwe ndaigua mwathani akĩningĩrĩria kwaria ũhoro wa Palm Sunday kana kiumia, ndiũĩ gĩtagwo atĩa na gĩ kiumia kĩa makĩndũ. Na to mũthĩ nĩ mũkuona nginya ndĩna makĩndũ haha. Ũmũthĩ ndĩna makĩndũ, na makĩndũ maya ti kũgũra ndĩragũrire, nĩ kũheo ndĩraheirwo. Nĩ ũraheire arahe makĩndũ maingĩ, nĩ ũrakĩmona nginya andũ nĩ makua na mena marĩ o kuo. Na nĩ ngwendaga gwĩciria ũhoro wa makĩndũ na kana mũthenya ũyũ wa kiumia gĩkĩ kĩa makĩndũ. Na arĩa moĩ kiumia gĩkĩ gĩothe gĩtagwo kiumia gĩtheru. Nĩguo gĩtagwo nĩ kanitha ya Gathoreki kana nĩ andũ arĩa magĩkũngũyagĩra ũhoro wa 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 makĩ wa mũthenya wa makĩndũ. Rĩu rĩ, no mũndũ no atũre makĩndũ haha meho, mũndũ atũre ũkue makĩndũ ũthiĩ namo kiumia kĩa makĩndũ. Na rĩu Ngai rĩrĩa nĩ ngugĩte ngũhunjia, rĩrĩa ciũkire cierĩ njugire, Mwathani, ngwĩka atĩa? Ngũhunjia ndũmĩrĩri igĩrĩ. No rĩu ndakinya ndoiga atĩrĩrĩ, niĩ ti niĩ ndĩrauga, koguo angĩkorwo Ngai ekwenda tũthome ndũmĩrĩri ĩno ĩmwe noyo tũkũhunjia. Amen. Na rĩu twakĩhunjia na yatuĩka noyo ĩkũhunjio na gũtirĩ ĩngĩ. Ĩyo ĩngĩ Ngai nĩ akaheana ihinda rĩayo rĩrĩa akenda yario igũrũ rĩao. Na rĩu tũgũthoma kiugo kĩa mbere kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, na no tũrũgame nĩguo tũthome kiugo kĩu, no tũrũgame nĩgetha tũtĩe igongona, tũthome kiugo kĩa thĩinĩ wa Johana, ya Injiri ya Johana, Injiri ya Johana 12. Nĩho ngũthoma kiugo kĩa mbere kwambĩrĩria kamũhari ga 13 nginya 15. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, kuma kamũhari kau, ke twambĩrĩrie kamũhari ga 12 nĩgetha tũigue wega. Mũthenya ũyũ ũngĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩokĩte gĩathĩ kĩaigua atĩ Jesũ nĩegũka Jerusalemu, gĩgĩtua makĩndũ gĩgĩthiĩ namo kũmũthagania, gĩkĩanagĩrĩra gĩkoiga, "Hosana! Mũrathimwo-rĩ, mũrathimwo-rĩ, nĩ ũyũ ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani, o we Mũthamaki wa Isiraeli." Nake Jesũ aarĩkia kuona ndigiri kĩana, akĩmĩhaica, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩ, We mwarĩ wa Zayuni-rĩ, tiga kũmaka; one, mũthamaki waku nĩarooka, aikarĩire njaũ ya ndigiri. Arutwo ake matiambire kũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ macio, no rĩrĩ, rĩrĩa Jesũ aakoretwo arĩkĩtie kũgoocithio, hĩndĩ ĩyo magĩkĩririkana atĩ ũhoro nĩwandĩkĩtwo ũguo nĩ ũndũ wake, na nĩguo mawĩtĩkie. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kiugo gĩaku, nĩ twakwambararia tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩkĩ gĩaku, Mwathani, gĩtũtarĩrie no tũtaũranĩrie ũrĩa ũkwenda tũigue, Mwathani, na nĩ ũrenda gũtũruta. Baba, nderekereria harĩ we, Mwathani, nĩ ũndũ we ũtarĩ ho niĩ ndirĩ ndeto cia kũheana ona ndingĩciĩmenya. Mwathani, twacokia ngatho na twakũrathima na twaiga nĩ wega, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Reke tũikare thĩ. Andũ aya mokire gũtenge kũina rwĩmbo rũrũ, na rwĩmbo rũrũ nĩ rwandĩkĩtwo kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩkũrũ, na ũhoro wa andũ aya gũka ona kana gũkorwo makĩina. Mwandĩki wa Thaburi nĩ andĩkire ũhoro ũcio thĩinĩ wa Thaburi 118, kamũhari ka 20 nginya kamũhari ka 25, kamũhari ka 25 nginya kamũhari ka 26, na akĩaria ũhoro wa makĩndũ maya kana kwaria ũhoro wa makĩndũ maya. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ na andũ aingĩ, na nĩ ngwaragia ngoiga, andũ aingĩ nĩ manaina rwĩmbo tondũ nĩ rũinagwo, andũ aingĩ nĩ maneka maũndũ tondũ nĩ mekagwo, tondũ andũ angĩ ũngĩmoria kĩrĩa kĩratũma makorwo magĩkenerera mũthenya ũcio matiũĩ nĩkĩ, no nĩ gũkora makorire gũgĩkwo ũguo, nao makĩambĩrĩria gwĩka oro ũguo makorire gũgĩkwo. Tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Maũndũ ma Alawii, tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Maũndũ ma Alawii 23, Maũndũ ma Alawii 23, na tũthome kamũhari ka 40. Okay. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ thĩinĩ wa kamũhari ka 40 ibuku rĩa Alawii: "Naguo mũthenya wa mbere Mwĩyoere maciaro ma mĩtĩ ĩrĩa mĩega na mathĩgĩ ma mĩtenda na honge cia mĩtĩ ĩrĩa ĩna mathangũ maingĩ, o na cia iria imeraga tũrũũĩ-inĩ, na mũikare mĩthenya 7 mũgĩkenerera mbere ya Jehova Ngai wanyu. Nakĩo gĩathĩ kĩu mũgĩtue gĩa kũigagĩrwo Jehova mĩthenya 7 o mwaka, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo tene na tene njiarwa-inĩ cianyu ciothe. Gĩathĩ kĩu-rĩ, mũgaagĩĩkaga o mweri wa 7, mwaka o mwaka, mũgaikaraga ithũnũ-inĩ o mĩthenya ĩyo 7 thĩinĩ wa Isiraeli-rĩ, andũ othe arĩa maciarĩirwo bũrũri wanyu magaaikaraga ithũnũ-inĩ, nĩgeetha njiarwa cianyu imenyage atĩ nĩndatũmire ciana cia Isiraeli itũũre ithũnũ-inĩ rĩrĩa ndacirutire bũrũri wa Misiri. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Nake Musa agĩkĩhe ciana cia Isiraeli ũhoro wa ciathĩ icio ciaigĩtwo cia Jehova. Nĩ twaigua atĩ mahinda marĩa ũhoro ũyũ wathanirwo nĩ Jehova Ngai mwenyewe wathanire, na nĩkĩo waigua andũ makiuga kiumia gĩkĩ gĩothe gĩgũkorwo gĩ kiumia gĩtheru. Nĩ watho wathanĩtwo nĩ Jehova atĩ mũthenya, atĩ mĩthenya 7 andũ matigatũra nyũmba, magaikara ithũnũ-inĩ. Ona nginya ona ũmũthĩ ũyũ gwa Isiraeli nĩ gwĩkagwo ũguo. Nĩ makoragwo na nyũmba ĩtarĩ ngite igũrũ, magaikara ithũnũ-inĩ kũrĩa nja, makoima nyũmba ciao, nĩ tondũ nĩ ũhoro merirwo nĩ Ngai. Na gĩtũmi kĩrĩa meragwo ũguo nĩgetha maririkanage na matikanariganĩrwo atĩ Ngai nĩ amarutire bũrũri wa Misiri. Nĩ ũndũ nĩ tũĩ njiarwa ciũkaga, njiarwa cioka, njiarwa ingĩ ikariganĩrwo, makariganĩrwo nĩ ũrĩa Mwathani ekĩte, ona makariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai amekĩire. Ngai ndarakĩenda andũ matuĩke a kũriganĩrwo, nĩkĩo arenda kũgĩe na kĩũndũ kĩrĩkagwo o mwaka o mwaka, nĩgetha rĩrĩa maragĩka ciana ciao ikoria gĩtũmi gĩakĩo, na nĩgetha moria gĩtũmi gĩakĩo makerwo ũrĩa Ngai amarutire. Na nĩguo ngũciraga ngoiga atĩ Mwathani nĩ atũhe ũndũ wa gwĩkaga, ũrĩa tũrĩkaga ciana citũ ikamenya twĩkaga ũguo tondũ tũrĩ ahonoku, tondũ nĩ twarutirwo kwa ngoma na nĩ twarutirwo mehia-inĩ. Twakĩigua atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo maikaraga nĩgetha makonaga na makaririkana, na nĩ mbica yakoragwo ĩho ya kuonania atĩ ona kũhurũka kwao kũrĩa gũgakorwo kũrĩ mahurũkĩte thutha wa magetha, thutha wa magetha marĩa mothe magethire, kana baino ĩrĩa magethire me bũrũri, me werũ-inĩ matarĩ na kĩndũ, nĩ moka nĩ mambĩrĩirie, tondũ werũ-inĩ nĩ mũĩ matiarĩmaga, werũ-inĩ matũraga maheagwo irio cia mana nĩ Jehova, no moka nĩ macokire gũtuĩka andũ a kũrĩma ona kũgetha. Na na marĩkia kũgetha makamenya wega atĩ magetha macio magetha, magetha ma mbere marĩa magethire, nĩguo ndeto ici maririkanage nĩ kwarĩ na magetha ta macio magethire. Isiraeli nĩ magĩcokire makĩmenya atĩ nĩ magatũra, na gĩkĩ nĩ kĩonereria Mwathani arenda andũ mamenye atĩ gũkũ gũtũra ithũnũ-inĩ kwao, endagwo mamenye atĩ nĩ gũkagĩa na ihinda rĩrĩa magacoka kũgĩa na ũhoro wa kũhurũka, kũhurũka bũrũri wao thĩinĩ wa millennium. Isiraeli no rĩgatũra rĩngĩ thĩinĩ wa millennium Mwathani rĩrĩa agacoka. Na rĩu rĩ, gĩathĩ gĩkĩ rĩ, ona no gĩtagwo gĩathĩ gĩa gũcokanĩrĩrio. Tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 23, na twambĩrĩrie hau kamũhari ga 16. Gĩathĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩngĩ nĩ imatha rĩa irio cia mũro wa mbere iria wahandire mũgũnda waku, onakĩo kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩa igetha rĩa Irio ciothe cituo citwo makũmbĩ mwaka ũgĩthiĩ gũthira, o hĩndĩ ĩrĩa ũkũgetha irio cia mũgũnda iria ũrutaga wĩra. Na mahinda matatũ o mwaka arũme othe thĩinĩ wanyu marĩthiaga kwĩyonania mbere ya Jehova. Rĩu rĩ, ndĩrenda kuga no ũthiĩ ũthome ndeto icio ciothe nĩ ikĩrĩ ndaihu. Maragia ũhoro wa ũrĩa onakĩo nĩ kĩagerekanĩtio maũndũ marĩa mothe marĩtio kana ma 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 ah, ma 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 ciathĩ ciathĩ iria ciothe nyingĩ mathĩrĩirwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ ciakonainie na magetha na ũrĩa andũ maragetha. Na rĩu rĩ, icio ciothe ciathĩ icio ciothe rĩ igwetetwo haha rĩ, ũngĩthikĩrĩria ũhoro wacio, iraria igĩrĩ ciacio iraria ũhoro wa thabatũ, na thabatũ iraria ũhoro wayo nĩ mbica ya millennium ya ĩrĩa tũkahurũka hĩndĩ ya mũico. Mwathani arogocwo. Gwĩ thabatũ ĩngĩ ĩroka ĩrĩa tũkahurũka, na nĩho ndeto icio irenda kuonania. Na ũndũ ũmwe naguo mwathani endaga kũruta andũ ake thĩinĩ wa magetha macio kana ũrĩa mareka nĩ atĩ mamenye maũndũ maya nĩ makonainie mũno, maũndũ ma ũngai na ma kĩroho. Arenda maririkane na monie atĩ we nĩ Ngai watũraga amatugaga matukũ mao mothe, nĩ Ngai watũrĩte atarĩ amatiganĩria, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mona ũingĩ ũcio wa irio ũgĩũka makahota gũcokeria Ngai ngatho, ona makahota kũnenehia mwathani, na makĩona ũingĩ wa irathimo iria Ngai amarathimĩte, makahota kuona ũndũ ũcio ũkamonia atĩ we nĩ Ngai ũrĩa mũheani, we nĩ Ngai Jehova Jaire, nĩ Ngai ũheanaga na akahe andũ ake mabataro mao mothe marĩa mabataragia mamabataragia matukũ mothe ma muoyo wao. Mwathani arogocwo. Na matukũ marĩa Ngai atũhete rĩ, na nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, ũngĩciria ũhoro wa ũtugi wa Jehova, wĩcirie ũhoro wa Ngai mũheani, wone atĩ ona kuma rĩrĩa ũkĩrire kĩroko we, ona kuma kũhingũra maitho maku na wahota kũgĩa na meciria mega marĩa makwĩrire ũkĩra, na warĩkia gũkĩra ũthiĩ wĩthambe na ũcoke wĩhumbe nguo, na waririkana ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia, kĩu nĩ kĩrathimo. Nĩ mũrũ wa ithe witũ Pastor Kĩgurũ wanatwĩra ũrĩa andũ aingĩ arĩa twanarutĩra wĩra na arĩa manaruta nursing home, ũkoraga mũndũ etagĩrĩra mũndũ oke amũthambie, oke amũhe irio, oke amũrute ũrĩrĩ, ndangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ. Mũndũ ũcio akoragwo na mathĩna matahana mathĩna, na no ũrĩa mũndũ ũcio angĩkorwo na mũndũ mũru ũtaramũtakĩra no ekũmũherithia. No we ndũhana ũguo, nĩ ũkũhota kwĩrũgamia, nĩ ũkũhota kwĩrugĩra, ona nĩ ũkũhota gwĩtwara. Kũrwo tweciria ũhoro wa Ngai mũheani wa maũndũ macio mothe, ona kiumia gĩkĩ kĩrerwo ũhoro wa makĩndũ, no tuone ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Na nĩ ngugaga atĩrĩrĩ, ona kiumia gĩkĩ kana mweri ũyũ rĩ, ũrĩa ũrathira kiumia gĩkĩ rĩ, nĩ mũĩ Ebeneza nĩ twanina mĩaka 14. Na ũhoro wa kũnina mĩaka 14 rĩ, ti ũndũ tũngĩoya na njĩra hũthũ. Mĩaka ĩyo 14 kũrĩ na andũ maneterera tũthire. Mĩaka ĩyo 14 ngoma nĩ anarehe iũndũ cia gũtũharagania na gũtũnina. No ũmũthĩ thutha wa mĩaka 14 no tũrũgamĩte. Mwathani arogocwo atĩ no tũrũgamĩte twetereire Ngai. Ũndũ ũngĩ naguo ngwĩciragia atĩ ona ũhoro wa kũhunjia sound mind kana message ĩrĩa ĩtarĩ ndukanie na kĩndũ, ĩrĩa tũtaragĩrĩrĩra, ĩrĩa tũtaroiga ndeto cia mũndũ ũcio, na no ũndũ wa kũgocera Ngai, nĩ ũndũ kũrĩ na ministry ciambĩrĩirio hĩndĩ ĩyo na nĩ cioimire nja ya ũhoro wa Ngai, kana nĩ ciathire gũcaria maũndũ mangĩ, no cioneke nĩ ciakũrire. No atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ngũmũgoca tondũ nĩ tũtũrĩtie ũhoro ũrĩa twambĩrĩirie kwaria ũhoro wa Ngai ona kana kũigua kuma o kĩambĩrĩria. Nawe cũthĩrĩria kũrĩa Ngai akũrutĩte, ũcũthĩrĩrie rĩrĩa we wambire kwĩmenya, ũkĩmenya Ngai, ũkĩmenya maũndũ marĩa Ngai akũrutĩte igũrũ rĩamo, wanakinya handũ ũkarĩra, hihi nĩ ũndũ wa mathĩna wanakorwo namo, hihi nĩ maũndũ wanacemania namo. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio rĩ, Ngai ndetĩkĩra, ndanetĩkĩra ũthirĩre maũndũ-inĩ macio. Ngai no akũrutaga, no akũheaga njĩra ya rũrĩro. Mwathani arogocwo. Nake mwathani Akĩonania nĩwe ũmaheaga indo iria ciothe mabataragio nĩcio. Na rĩu akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kiumia kĩa makĩndũ rĩ, kana hĩndĩ ĩyo macemanagia mĩeri thikũ mũgwanja rĩ, gũtirĩ wĩra warutagwo. Wĩra wao warĩ wa gũcokeria Ngai ngatho, meciria mawega macio mothe Ngai ekĩte magakorwo me kũu, ũkahinga mawĩra marĩa mangĩ mothe, wĩra waku nĩ gũcokia ngatho. Rĩu rĩ, nakĩo kiumia gĩkĩ gĩ ithuĩ rĩ, nĩ ũndũ ta cũthĩrĩria wone kiumia gĩkĩ rĩ, o kĩu macemanirie marĩ nakĩo thĩinĩ wa makĩndũ macio rĩ, Jesu agĩũka na matigana kũmenya atĩ nĩ Jesu. Twaigua thĩinĩ wa Johana atĩ ona arutwo o enyewe matiakuũkĩte nginya rĩrĩa Jesu ambararirio, matiamenyete atĩ ndeto icio ciothe ciaragia ũhoro wa Jesu. Na rĩu rĩ, andũ kiumia acio mokire rĩ, magĩũka makĩanĩrĩra Jesu nĩokĩte nĩ mũrũ wa Ngai. No kiumia gĩgĩthiĩ gũthira, no mokire makiuga, mwambei, mwambei mũtharaba igũrũ, tuohorerei Baranaba, muohei, mwambei mũtharaba igũrũ. Ũguo Jesu akĩenda gũtuonia atĩrĩrĩ, atĩ thĩ ĩno na ithuĩ rĩ, ona tũngĩkorwo tũrĩ ega atĩa, ona tũngĩkorwo twĩkĩte wega atĩa, gũtirĩ hĩndĩ tũkagacĩra, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩario citũ njega. Na rĩu rĩ, kĩonereria kĩa mwathani Jesu rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ ona hĩndĩ ĩyo moiga mwambei, Jesu akirire ta kagondu agĩthiĩ kũmũrwo guoya. Na ithuĩ nĩkĩ gĩtũmaga twambarũrũke? Rĩrĩa waigua ndeto ciaku nĩ iraririo, ũkambarũrũka, ũkanegena, ũkoiga, ũkeyarĩrĩria. Ũguo tiguo Jesu ekire. Na kwoguo akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ tũkuonania na gwĩcokera kiumia gĩkĩ, nĩ gwĩcokera niĩ ũngai-inĩ rĩ, njikarĩte atĩa, niĩ ũngai rĩ, hana atĩa. Na rĩu rĩ, maũndũ nĩkĩo kuona atĩ maruga mao mothe marĩa marĩ namo rĩ, marĩ ma gũtũma ma kuonania ũrĩa Ngai athiĩte akĩmateithagia na akĩmonekagĩra. Na thĩinĩ wa Isiraeli rĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kweragwo gũtirĩ wĩra ũkũrutwo. Na ũngĩenda kũmenya nĩguo mathĩtwo rĩ, ibuku rĩu twathoma rĩa Leviticus, rĩa no ũthome rĩa Thama, no ũrore wone kamũhari ga 3 na kamũhari ka 7 na kamũhari ka 8 ka 21, 25 na 28 na 30 na 39, ĩraria ũhoro wa maũndũ macio mothe, ĩkaria ũhoro wa magongona kana ciathĩ iria marĩ nacio. Na gĩathĩ kĩa mbere kĩrĩa maragia ũhoro wakĩo rĩ, o kĩngĩ maragia ũhoro wakĩo nĩ gĩa thabatũ, mũthenya wa thabatũ. Ngai ahurũkire, na ũcio warĩtio kuma ona kĩambĩrĩria, Ngai ahurũkire mũthenya wa 7. Na rĩu rĩ, no ĩyo yarĩ o ĩmwe, nao merirwo mahurũkage nĩgetha maririkane kĩrĩa kĩngĩ. Tondũ ngwĩyũragia bata wa ciathĩ ici rĩ, nĩ kĩ kĩronania kĩ haha? Nĩ tũkamenya atĩ Ngai witũ nĩ ahurũkire mũthenya wa 7, na ithuĩ nĩ twetereire thabatũ ĩrĩa tũrĩhurũka mwathani Jesu oka. Mwathani arogocwo. Na thĩinĩ wa nayo ya Passover, ĩrĩa rĩu andũ megũkorwo magĩkenerera, ĩrĩa ya kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, yarĩ ũhoro wa kwaria ũhoro wa mũtharaba, mũtharaba ũrĩa Jesu egũkua thĩinĩ waguo. Ĩyo nĩyo yarĩ thabatũ ĩyo ya kĩrĩa ya mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie. Ĩrĩa nayo ĩgũcoka yũke thutha wa ĩyo, nayo yetagwo ndĩraciĩta iruga kana gũkenerera maciaro ma mbere. Mwathani arogocwo. Kũrĩa mathire bũrũri nĩ kwarĩ maciaro ma mbere, na maciaro ma mbere rĩ, maya rĩ, maratuonereria ũhoro wa kũriũka kwa Jesu. Ithuĩ Jesu agĩtuĩka nĩwe warĩ mwambĩrĩria wa kũriũka mwathani, na nĩkĩo tũgĩaga na wĩhokeku atĩ ona ithuĩ no tũkariũka. Mwathani arogocwo. Agĩtuĩka maciaro ma mbere kana first fruit ya kuma gĩkuũ-inĩ, agĩkua mũtharaba-inĩ, agĩcoka agĩthikwo na akĩriũka ta arĩ maciaro ma mbere. Nĩwe wariũkire wa mbere, na nĩkĩo tũmĩgĩaga na mwĩhoko atĩ nĩ tũkariũka. Thutha wa weyo rĩ, nĩguo hokaga Pentecostal. Pentecostal ithuothe nĩ tũmĩũĩ Atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa atũmwo maiyũririo na Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Na hinda macio ũngĩrora wone rĩ, matiokĩte tondũ atĩ Jesu nĩ arakuire, mokĩte tondũ kwarĩ na ihinda rĩa na hĩndĩ ya Pentecostal ĩrĩa yonanagia maũndũ marĩa mekuo. Na ĩyo ya Pentecostal rĩ, nĩ mũkũririkana atĩ mũndũ ũgwĩtwo Betũrũ, rĩrĩa andũ magomanire, andũ moimĩte kũndũ na kũndũ, andũ acio magĩitĩrĩrio Roho wa Ngai, na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Roho agĩikarĩra mĩtwe yao ta nĩnĩmbĩ cia mwaki ciagayũkanĩte, na o mũndũ akĩaria na thiomi, na thiomi icio maragia nacio, andũ arĩa moimĩte kũndũ kũrĩa moimĩte makĩambĩrĩria gũtaũkĩrwo nĩ thiomi icio. Na andũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa andũ acio gũtaũkĩrwo nĩ thiomi icio rĩ, magĩkĩgega, na marĩkia kũgega rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga Betũrũ arũgama rĩ, andũ acio makĩrira, na andũ 3,000 makĩhonoka mũthenya ũmwe. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩa thabatũ gĩa mũthenya wa gũkenerera ũcio wa Pentecostal. Ũrĩa ũngĩ naguo gũka kana hĩndĩ ĩrĩa rĩu harĩa hangĩ tũrorete yetagwo Feast of Trumpets, yetagwo rĩu ũguo nĩ kuga atĩ feast, iruga rĩa gũkenerera tũrumbeta kana rĩa kũhuhwo karumbeta. Na rĩrĩ rĩ, rĩarĩ rĩa tũrumbeta nĩ tũĩ twahuragwo Isiraeli kwĩna maũndũ matiganĩte. Rĩngĩ tũngĩ nĩ twakwĩranĩra haro kana nĩ twakwĩranĩra kwĩna thayũ, no rĩrĩ no gaka nĩ gakũcokanĩrĩria Aisiraeli mũthenya ũrĩa wa kuoherwo kwao. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani arĩcoka, Isiraeli nĩ makacokanĩrĩrio, arĩa matigarĩte, arĩa metagwo matigari, moke na nĩgetha macoke gũkorwo na mũthenya ũyũ wa kuoherwo ona wa gũthambio, na nĩgetha Isiraeli mũthenya ũcio nĩguo magoka na moige ũyũ nĩwe Jesu na nĩwe Mesia. Ihinda rĩrĩ matimũtambũrĩte, no nĩ kũroka ihinda rĩrĩa rĩgoka rĩa gũtũma o maririkane na magĩe na mũthenya ũyũ na moke marekerwo. Na nakĩo gĩathĩ kĩa mũthia biũ nĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩathĩ gĩa Tabernacles kana na Isiraeli, kĩu nĩkĩo magoka makenerere millennium hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa kũrĩ na wa gũkenera kanitha rĩ, na wa kũigua wega nĩ kũrĩa ithuĩ tũrĩ rĩ, na ũrĩa tũhana rĩ, ta ririkana atĩ Mwathani Jesu acoka hĩndĩ ĩno ya karumbeta gaka gaka, nĩgetha mambĩrĩrie kuona kwĩrira kana mone ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ũmenye ithuĩ tũkoywo nĩ Jesu, na hĩndĩ ĩyo Jesu ndagakinya gũkũ mũhuro wa riũa. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, agoka na mũraika na mũgambo wa mũraika akĩhuhaga karumbeta, na ithuĩ arĩa tũrĩ muoyo nĩ tũkagarũrwo mĩĩrĩ, na arĩa makuĩte mbere itũ acio nĩ kũriũka makariũka, makamba kũriũka, na ithuĩ tũgarũrwo mĩĩrĩ, na nĩgetha tũthiĩ ũthamaki-inĩ wa Gatũrũme mĩaka 7. Na mĩaka ĩyo 7 rĩ, nĩguo ngugaga atĩrĩ, nĩ tũgakorwo tũrĩ igoti-inĩ rĩa Gatũrũme. Angĩkorwo nĩ weyona igoti-inĩ rĩa Gatũrũme rĩ, we ndũrĩ wa mwaki-inĩ, wĩkuo. No igoti rĩrĩ kana cira-inĩ wa Gatũrũme rĩ, nĩ wa kĩ? Nĩgetha o mũndũ o mũndũ arĩhwo kĩrĩa gĩothe atũrĩte atungataga. Ũririkane atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũhonokio tũheagwo tũhũ. Ũhonokio gũtirĩ mũndũ ũrakũrĩhia, ũhonokio ndũrĩ ũndũ wekire, na gũtirĩ ũndũ ũngĩka nĩgetha we ũhonoke. No gwĩtĩkia, gũtirĩ wĩra ũrabatarania, no gwĩtĩkia na ngoro yaku ĩtĩkie na kanua gaku koimbũre atĩ Jesu nĩ Mwathani, ũgakĩhonoka. No thutha wa kũhonoka nĩ kũrĩ na wĩra. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ aratwĩra atĩ tũrutagĩre wĩtĩkio witũ wĩra na kũinaina ona gwĩtigĩra, tũkĩmenyaga wega atĩ nĩ tũkarũgama mbere ya Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkarũgama mbere ya Ngai, kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ amwe magaconorithio. Mawĩra marĩa makarĩhanwo, nĩ kũrĩ andũ magaconorithio nĩ tondũ wĩra wao nĩ ũkahĩa. Mwathani arogocwo. Mwathani arotũteithia. Andũ, wĩra ũrĩa tũraruta thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, wĩra ũrĩa tũraruta rĩrĩa twĩ kũrĩa tũrĩ, ũndũ wothe twĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai, tũmenyage twĩkaga ũrĩa ũkarũgamio mbere ya Ngai. Na kũrĩa ndarereirwo, nĩguo ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ, ndarereirwo nyũmba twagitaga na nyeki. Nyũmba ĩyo yakagwo na ihenya mũno, thikũ 2, na thikũ ya gatatũ nyũmba ĩyo no ĩtonywo. Nĩkĩ? Tondũ nyũmba ĩyo yathiaga no itingĩ mũkũgĩra kĩrĩma. Mũgoka, ithuĩ twaikaraga kũndũ kwarĩ forest, koguo mĩtĩ yagĩragwo kũndũ twetaga kĩrĩma. Ĩkarehwo itingĩ, igagĩ itingĩ icio ikenjerwo marima, gũgoka arũme makenja marima. Menja marima itingĩ icio igekĩrwo na igakindĩrwo. Magacoka marĩkia gwĩka ũguo rĩ, makarehe mbito. Mbito ikohererwo gũkũ mĩena. Ciarĩkia kuohererwo rĩ, rũciũ magoka makaratha nyũmba ĩyo, ĩgekĩrwo mĩitĩrĩro. Yarĩkia kũrathwo, atumia makagwa ho na nyeki. Wĩra ũgatũmanwo. Atumia magathiĩ magatua nyeki, o mũndũ agoka na mũrigo wa nyeki, arĩa angĩ magoka na bunda. Na we mwene wĩra nĩ ũgũgĩtuĩte nyeki ĩrĩa ũgũgĩtuĩte. Andũ magoka amwe nĩ kuoha maroha nyeki, arĩa angĩ me kũrĩa igũrũ nĩ gũikĩrio maraikĩrio. Ndirikanaga o ũguo ũrĩa kwahanaga. Nĩ, magaikĩrio nyeki, magaikĩrio nyeki magakĩgita nyũmba. Na ithuĩ ciana wĩra witũ, hĩ ũgakĩambĩrĩria. Na ithuĩ tũgoka tũkenjerwo ndoro, tũkenjerwo nĩ andũ arĩa anene, tũgoka tũgakinyanga wĩra witũ warĩ wa gũkinyanga ndoro, tũkamĩiguithania ĩgĩkĩragwo maĩ, ĩgĩitagĩrĩrwo maĩ, koguo no tũrarehe maĩ na tũgataha maĩ. Nyũmba ĩyo gũgĩkinya hwaĩ-inĩ, nyũmba ĩyo ĩthingĩtwo yothe, na ĩkanyorokio, na ĩgakio mwaki. Nyũmba ĩyo nĩ yarĩka. Nyũmba ĩyo yarĩka ndagĩka. No atĩrĩrĩ, nyũmba ĩyo rĩ, nĩ ya gũtũra. Nyũmba ĩyo nĩ kũngĩahotekire ĩcoke yambĩrĩrie kũrĩo nĩ mũthũa. Ĩcoke igunyũ nacio irie kũrĩa igũrũ irĩe nyeki. Okorwo ti ũguo, gwitũ nĩ kwahĩaga mĩaki kwaca Januari. Januari tondũ nĩguo riũa rĩakoragwo rĩarĩte mũno na rũhuho, ona twagiragio nginya twaima thukuru ũkerwo gũtikanonwo kamwaki karakana. Nĩ ndirikanaga mũndũ warĩa watagwo etagwo etagwo ndirikanaga wa mũthuri ũcio atũraga orũraga gĩcagi na gũkarekio thigari cia kũrũra kuoneke kũndũ gũgĩtoga gatogo mũkorwo mũnyitwo. Rĩu ona rĩngĩ mũndũ aigaga no wakirie gathagiri, wakie gathagiri tondũ kau gatigũtoga. No ũngĩkorwo na mwaki, tondũ kĩrĩa marigagĩrĩria nĩ atĩ rũhuho rũngĩũka rume na nja tondũ nĩ rũnene, rũkũmbũra gathandĩ kamwe kambate igũrũ, na karĩkia kũnyita mwaki nyũmba ĩyo ndĩtharagwo kĩndũ. Nyũmba ĩyo ĩhĩaga ĩgathira. Na koguo ũguo nĩguo mawĩra marĩa tũgwaka thĩinĩ wa Ngai, twaga kwĩmenyerera na twaga kũmenyerera ũrĩa tũraka mwaki ũrĩa tũraka naguo, rĩrĩa tũgakinya mbere ya Ngai, wona mwaki wakio, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩra waku nĩ ũkahĩa kana wĩra waku nĩ ũkarũgama kũringana na ũrĩa wakĩte. Nĩ kũrĩ nyũmba ciakagwo, ngwĩraga andũ ta rĩu rĩ, ndonire ũtiganu mũnene wa Amerika na London. Wathiĩ London rĩ, nyũmba ciao makaga cia maturubarĩ ta ũrĩa wonaga Kenya, kana na magaka na mahiga. Na nyũmba ĩyo mũthingi wayo na ũrĩa yakĩtwo ona ĩngĩhĩa, nyũmba ĩyo no yambũke metagwo mabati, no ndĩngĩhĩa. Rũthingo rũu rũgũtigwo rũrũgamĩte o ũguo tondũ nĩ rwake ihinda inene. Na nyũmba ĩyo mwakĩre ũrĩa yakagwo, ĩtũraga mũno yambĩrĩria mũthingi, mũgĩkona nyũmba ĩyo yambatĩte nĩ ĩkuaga ihinda inene mũno. Koguo rĩ, mũmĩaki ũrĩa wakaga nĩ akuaga mahinda agĩaka, naguo noguo kũrĩ hinya gũthũkia nyũmba ĩyo. Rĩu rĩ, wĩra ũrĩa tũrutaga ithuĩ rĩ, thĩinĩ wa ũhonokio witũ rĩ, thĩinĩ wa Ebeneza rĩ, thĩinĩ wa mĩaka ĩno ikũmi na ĩna tũkinyĩte rĩ, nĩ wĩra ũkahĩa na mũthenya ũmwe, nĩ wĩra ũkahĩa na mathaa, kana nĩ wĩra ũkerũgamia mbere ya Ngai. Tondũ wĩra ũrĩa ũkahĩa, andũ arĩa angĩ magĩturũra thũmbĩ, we ndũrĩ kĩndũ ũkaheo. Ũthĩ ũthamaki-inĩ, no gũtirĩ kĩndũ ũkaheo. Angĩkorwo wĩra waku nĩ ũkahĩa, we mwene nĩ ũkahonoka no ndũkona, ũgagĩtũra wĩ mũconoku nĩ wĩra ũrĩa warutire. Ngai witũ arotũteithia. Na mahinda marĩa tũgacoka twarĩkia mĩaka mũgwanja, rĩrĩa thĩ ĩno ĩgakorwo na thĩna mũingĩ mũno, na ithuĩ twĩ matu-inĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ tũgacoka na Mwathani Jesu rĩ, hau nĩho tũgakinya. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ aga, Jesu witũ nĩ agoka hĩndĩ ĩyo, akinye thĩ, akinye kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na hĩndĩ ĩrĩa agakinya kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ, andũ othe nĩ makamuona. Isiraeli nĩ makamuona no oige ũyũ nĩwe Jesu witũ, mũrũ wa mwana ũrĩa twambithirie. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ gũtherio magatherio o ta thahabu. Na andũ acio marĩkia gũthera, nĩ tũkanyitanĩra nao millennium. Hau nĩguo, na nĩgetha mahinda marĩa ũracerehekea maũndũ maya, ũkamenyaga Ũratwĩra harĩa tũkinyĩtie atĩ nĩ gũtigarĩtie ihinda, nĩ gũtigarĩtio ihinda inyinyi, na nĩgetha Jesu witũ oke akinye, akinye kĩrĩma-inĩ, akinye rĩera-inĩ, oke nĩgetha tũgarũrwo mĩĩrĩ, arĩa makuĩte mariũkio, tũthiĩ ũthamaki-inĩ wa Gatũrũme, tũkarĩhwo wĩra, wĩra ũrĩa wanaruta, ũmenyage atĩ Ngai akũheire nĩguo aunire kwagĩrĩire. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo moinire akiuga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa waheirwo nĩ Ngai arĩ igũrũ nĩ guonire nĩ ũkwagĩrĩire, ndũkananoge ũkĩũruta wĩra ũcio tondũ nĩguo agũthurĩire, ona warumwo na wamenwo kiugo-inĩ nĩ ngũgũthaitha ũkirĩrĩrie, tondũ ũrĩa wakũheire wĩra arĩ igũrũ na nowe ũgoka kũũrĩkia. Mwathani nĩ aroka kũrĩkia wĩra ũrĩa akũheire. Kĩmenyerere mĩako ĩrĩa ũraka, ũmenyagĩrĩre ũraka atĩa, wĩmenyagĩrĩre ũrĩa ũratonga ũrathaitha Ngai. Na kiumia gĩkĩ gĩgĩthira, gĩkĩ kĩretwo kiumia gĩtheru, gĩkĩ andũ mekwĩharĩria, meharagĩria mataramenya gĩtũmi gĩakĩo, meharagĩria matekũmenya, angĩ matathiaga kanitha no gĩkĩ kiumia nĩ megũthiĩ. Nĩ ndagũthaitha we mũndũ wa Ngai, ũikare ũkĩyũragia atĩrĩrĩ, korwo Jesu oka mũthenya wa ũmũthĩ, korwo nĩ ũmũthĩ ndĩrerwo ndware wĩra wakwa rĩ, wĩra wakwa nĩ ũngĩrũgama, wĩra wakwa nĩ ũkarũgama mbere ya Ngai. Mwathani angĩcoka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, korwo ndakoma mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, wĩra ũrĩa ndutĩte rĩ, nĩ ũgetĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Na wona twamenya kana nĩ ũndũ ũgetĩkĩrĩka, nĩ kũrĩ na ihinda nĩ ũndũ twĩna mĩhũmũ, no twĩharĩrie, nĩ kũrĩ na ihinda nĩ ũndũ tũtirĩ tũroima thĩ ĩno, no tũhetwo ihinda rĩngĩ nĩ Mwathani rĩrĩa tũngĩhota kwĩrira na gũcokerera he Mwathani na kũmwĩra tũteithie kũruta wĩra wake. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Hallelujah. Thank you, Pastor. Nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na rĩu twaririkania atĩ kiumia gĩkĩ nĩ kiugo kĩa kiumia kĩa makĩndũ, kana kiumia gĩtheru hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aingĩrire Jerusalemu nĩgetha athiĩ mũgũnda wake wa mũico, na mũririkane noguo athire hekarũ akĩhũra andũ na iboko, na noguo acokire agĩthiĩ agĩkĩingĩra kũrĩa kũrĩa maingĩrire nyũmba-inĩ ĩrĩa maingĩrire nĩgetha makũngũĩre Passover ĩrĩa yacokire gũtuĩka gĩathĩ kĩa Mwathani kĩa hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana ũrĩa Mwathani ekaga na gĩtũmi kĩa maũndũ macio nĩgetha tũguũkĩrwo na tũmenye na twĩkage maũndũ nĩ tondũ wa kũmenya. Mwathani arogocwo. Ririkana he mũndũ wĩna ũira tũtanamba kũheana indo citũ, na angĩkorwo hatirĩ nĩ tũkũina rwĩmbo. Nĩ ngũmũririkania ũrĩa tũheanaga, tũheanaga na njĩra cigana ũna, nĩ tũheanaga na mĩtambo-inĩ, na ũngĩkorwo wĩ kanitha-inĩ no ũheane mbeca baribari kana wandĩke ceki, na ũngĩkorwo wĩ mũciĩ no ũtũme ceki yaku na bũthita, ũmĩandĩke Ebenezer Grace Worship Center kana EGWC, na ũmĩtũme harĩa haha kanitha-inĩ, 918 Berea Road, Baltimore, Maryland 21236, kana ũkĩheane na PayPal, na PayPal link nĩ ũthiĩ harĩa ha PayPal, paypal.me/Ebenezer77, kana ũheane na Cash App rũri rwa dora EGW2. Nĩgetha tũheane kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũina rwĩmbo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Tũkũina rwĩmbo ici, nyĩmbo ici cia kĩroho, twĩre Mwathani atũnyite na guoko nĩ tondũ tũbataranĩtio nĩwe. Bwana asifiwe. Reke tũrũgame na igũrũ tuna itibututo cia kĩroho, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima tũrĩ ithuothe, o inyuĩ mwĩ mũciĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Reke tũrũgame na igũrũ. Ũnyite na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩre mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani wakwa nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona riri wa matu-inĩ, ũire ũrĩa andũ matangĩnyona. Ngũgirĩrĩria nditi cia Caitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo wa arata na mĩago ya thĩ ĩno ĩtarĩ bata. Mwathani wakwa nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa matu-inĩ. Ũithe o harĩa andũ matangĩnyona, ũngĩona ũru baba no ũithe. Mwathani nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgoka ũgatwara andũ aku igũrũ makahurũke, ũndeithie gũtiga mĩhang'o ya thĩ ĩno nĩguo hotage gwĩthagathaga. Mwathani wakwa nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ. Ũithe o harĩa andũ matangĩnyona, ũngĩona ũru baba no ũithe. Ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ, Caitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ. Baba nĩakaĩmĩria na moko merĩ, ahurũkie wendo-inĩ wake. Mwathani wakwa nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ. Ũithe o harĩa andũ matangĩnyona, ũngĩona ũru baba no ũithe. Nĩ tondũ wa mĩhothi na tũcoke twarĩkia no tũikare thĩ nĩ tũgũcoka tũrĩkie na benediction kana na mahoya ma kũrĩkĩrĩria service. Ndĩmũririkanie o kiumia kiumia hwaĩ-inĩ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tũkorwo na mahoya. Ũngĩthiĩ harĩa kwa WhatsApp group itũ nĩ ũkuona link kana namba ĩrĩa tũhũraga nĩgetha tũkĩingĩra mahoya-inĩ makoragwo mĩtambo-inĩ. Ona mũthenya wa kerĩ thaa 2 cia ũtukũ nĩ tũhoyaga, koguo ũngĩkorwo wĩna mahinda please ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Naguo mũthenya wa gatatũ kana Jumatano thaa 2:30 cia ũtukũ nĩcio cia New York time, tondũ nĩ menyaga kũrĩ andũ aingĩ maikaraga California, angĩ me Alaska, angĩ me Kenya na arĩa angĩ me Britain. Nĩ New York time, mathaa ma New York thaa 2:30 cia ũtukũ nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro na no tũhoyaga. Ũngĩhota kũingĩra please ũingĩre na tũnyitanĩre hamwe nĩgetha tũgoce Ngai na tũmũgathe tũigue maũndũ marĩa arenda twĩke. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega inyuĩ muma mĩtambo-inĩ, Ngai aromũrathima na mwĩke wega na amũtũrie nĩ tondũ nĩ tũramenya kwĩ mĩtambo mĩingĩ mũno mũngĩingĩrire no mwathura gũkorwo hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Reke tũhoe nĩ tondũ wa mĩhothi. Ngai mwene hinya wothe, we watũhonokirie na thakame yaku, na we mũrĩithi ũrĩa mwega ũtũrĩithĩtie, ningĩ Mwathani ũgatuĩka wa gũtũrathima na irathimo ciothe cia gũkũ thĩ, ũgatũhe meciria magima na meciria mega, ũgatũhe Mwathani mĩĩrĩ Mwathani ĩtarĩ na mĩrimũ, Mwathani ũgatũhoneria mĩĩrĩ ona ũgatũhoneria ciana ona ũgatũhoneria bũrũri Ngai. Nĩ Mwathani tũracokia ngatho nĩ tondũ maũndũ macio wĩkĩte nĩ makũgegania, na nĩkĩo tũhotaga kumagara na tũgathiĩ na tũgathũkũma na tũkahota gũcokanĩrĩria ona tũkahota kwĩguna ona tũkahota gwĩka maũndũ matwĩkaga Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku ona ũtugi waku Ngai ũrĩa Mwathani ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũtũrathimĩte, indo icio Mwathani imwe icio ũtũhete nĩ tũciamũrĩte na tũcikarehe mbere yaku Ngai, tũkahoya Mwathani ũngĩtuĩka wa gũciamũra na gũciĩtĩkĩra na gũciũkia na Mwathani gũcirathima na wĩra Mwathani cingĩruta reke ũngĩtuĩka wa kũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai. Ũkĩona andũ aya mangĩtuĩka a gũcihũthĩra magĩkĩrutithia wĩra ũcio waku Ngai, Ona Mwathani ũngĩmatongoria citikanae gũitangwo kana kũthwo na njĩra ĩtagĩrĩire, nĩgetha Mwathani kiugo gĩaku Mwathani kĩngĩtuĩka gĩa gũtherema kũndũ guothe Ngai. Nao andũ aku aya Mwathani ũromamenyerera, ũromaria na maitho maku marĩ tha, ũromagitĩra kuma kwĩ nditi ona nditi cia mũcukani, ona maũndũ mangĩ moru marĩa mangĩrehwo nĩ ũcio mũru, nĩgetha mamanyarire kana mamacokie na thutha. Ũngĩtuĩka wa kũmamenyerera, ona ũngĩtuĩka wa gũtũma Mwathani matuĩke a gũtherema, ona kũrirũka me bũrũri-inĩ ũyũ, ona wogeni, ona arĩa angĩ me Kenya na kũrĩa guothe matũraga, Mwathani reke Mwathani mangĩtuĩka a gũtherema na njĩra ciothe Ngai. Reke Mwathani mangĩonera wega waku Mwathani me bũrũri-inĩ ũyũ wa arĩa marĩ muoyo, ona Mwathani mahinda macio magoka macio ma tene na tene. Na rĩu mahinda maya nĩ twenda kwĩneana moko-inĩ maku tũrĩkĩrie service ĩno Ngai. Ũngĩtuĩka Mwathani wa gũtũrira na gũtũtongoria, gũtũrathima Mwathani ona kũrĩa guothe tũgũthiĩ, tũngĩtuĩka ndungata ciaku ona Mwathani tũtuĩke aramati aku Ngai, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũngĩka tũgĩkorwo tũkĩririkana atĩ twĩ aramati hamwe nawe na nĩ wĩra ũtũhete, na maũndũ mothe tũrutaga Mwathani ũgatũria. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũka Mwathani tũtuĩke ũtheri kũrĩ andũ arĩa Mwathani tũriganĩtie nao na tũtiranagia nao, ona tũtuĩke ta cumbĩ Mwathani, nĩgetha matũigua ona tũikaranie nao Mwathani makaigua mũcamo mwega thĩinĩ witũ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũririkana bamĩrĩ cia andũ aya Ngai, arĩa Mwathani mena kĩeha, arĩa Mwathani marwarĩirwo, arĩa Mwathani mathinĩkanĩtio, arĩa angĩ makanyarĩirwo, na arĩa maũndũ arĩa angĩ makorwo nĩ maũndũ mangĩ maritũ. Ũrongĩmaririkana Mwathani, ũngĩromokĩra o harĩa mũndũ arĩ Ngai, ũngĩmahonokia ona ũmakũre, ona mahe thayũ waku Ngai, na ũmahe ũhonokio waku Ngai. Gĩtũrathime no twĩke wega, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo hoya ona tũcoke ngatho. Amen. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge nĩ thurire hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, thiĩ na thayũ na mũhunjie Jesu. Amen. Amen.